Nĩ ũhoro ũtigĩte aikari itora rĩa na Milembe na kĩmako thutha riboti cia kĩmwana gĩkĩ kĩa ũkũrũ wa mĩaka 16 kĩrĩa kĩrarĩ kĩrathi gĩa form 4 gũtharĩkĩra ithe na kũmũraga na kũrerĩkana gĩcanjama gĩkĩ gĩatuthũkire rĩrĩa mũndũrũme ũcio athire kũria kĩmwana gĩkĩ gĩcoke thukuru amu nĩ kĩaregete na hau niho gĩatharĩkĩire ithe na kũmũhũra nginya agĩkua. Ndugu yangu alikuwa amekuja kumwambia aende shule. Bila alimwambia aende shule akasema mimi sisomi. Saa baadaye akamwambia mbona uendi shule? Na huyu Brian naye alikuwa na wasichana kwa nyumba. Sasa vile alimpata na wasichana ndio sasa hiyo vita ikatokelezea. Na Brian naye alikuwa anasoma shule ya Kisuluni Secondary ako form 4. Brian mimi namjua ni mtoto mtukutuku. Si mtoto mzuri. Tumepambana na yeye anasoma Kisuluni Secondary School akiwa form 4 na tumejaribu tukue na yeye afanye mtihani. Kuringana na nyina wake mwana gĩkĩ kwa ihinda makoretwo makĩgeria kwaranĩria nakĩo amu nĩ kĩambĩrĩirie gũcenjia mĩtugo na gĩgĩtiga gũthikagĩrĩria aciari ũndũ ũrĩa ũrerĩkana umanĩte nakĩo kũnyitana na gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake mwena ũcio kũrĩa mahũthagĩra bangi. Lakini alifika mahali akajifikiza kwa vitu ya kufuta bangi. Kuna magroups hapa. Hata kama huyu mtoto amewaja wanamfuruta tu ili aingie hapo ndani. Na sasa akiingia hataonekana mapema. Ukijaribu kumuulizia anakuwa kama ni mkali sana. Kwangu anakuanga mkali. Hakuangi mtu wa kunijibu hivi. Lakini baba yake akisema huwa anatulia. Sasa sijui iliendeleaje na huyo mtoto anaokopanga baba yake. Munini wa cibo wa itura rĩrĩ agĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kĩmwana gĩkĩ kĩhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi gũkũ mĩhang'o ya ũthuthuria kĩambĩrĩrio nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩire kĩmwana gĩkĩ ĩtabanie gĩko gĩkĩ. Tusiweke sheria kwa mikono. Mtu achie sisi tufanye. Hata kama ni aenda approved school afanye mtihani pande hiyo. Lakini wananchi ninataka washukuru ya kwamba vile mmempata, mmetupatia, tumepeleka kwa polisi. Mwĩrĩ wa mũthuri ũyũ wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Bungoma gũkũ bamĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria mathiko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate.